aya thikå ici 10 twĩnacio cia gũkorwo tũgĩ-signify mĩaka 10 ĩrĩa tũkoretwo nayo kuma mwaka-inĩ wa 2015 mwaka wa 2015 nginyagia harĩa tũkinyĩte oro mwaka ũkoretwo ũrĩ na mũgĩkũyũ ugaga atĩ o rũhĩa na ikereka rĩaruo so na ithuĩ mĩaka 10 haya njendete kuga 15 but mĩaka 10 tũkoretwo twĩ nawe ĩkoretwo oro nayo ĩna thabarĩ imwe ũratũhe experience yaku testimony ciaku no ningĩ na ithuĩ tũikara thĩ nĩ twĩkaga research na tũkarora atĩrĩrĩ fine nĩ tũtwĩte tabarĩra namba ĩmwe tũkauga ngumo no goci kwĩ Ngai and on the second ni ugakorwo nĩ ũratwĩrorera mũno no ningĩ twacoka twarora statistics citũ cia gũtwĩrorera athuri nĩ mũtwĩroragĩra mũno actually nĩ nyuĩ kũratuĩka mũtwendete sana fine nĩ mũratwĩrorera nĩ mũrathoma but mũtithiaga thibitarĩ ona mwathiĩ nĩ rĩrĩa gũtukire nĩ rĩrĩa mũturirwo mũrimũ wa kinya stage 4 akorwo nĩ ũrĩ na stages yani mũthire gũtukire imezidi no na nginya mũgĩtwarwo rĩ nĩ gũtwarwo mũratwarwo nĩ mama wonire wĩna thĩna auga nĩ tũgũthiĩ gũgũtwara tũirĩtu twaku Dr. Gĩkonyo mũthĩ nĩ ũgũtwĩra nĩkĩ gĩcenjetie anake Dr. Karano matiratwara maithe thibitarĩ ũrathiĩ ũgakora raini thibitarĩ ũgakora baba nena anake aciarĩire arehirwo nĩ Wambui thibitarĩ. You know what has changed? Can we talk about men na health yao? Ni ihinda njĩrĩga kuona arũme maririe mũno nĩ ihinda twĩrĩga kwaria ũhoro wĩgiĩ erectile dysfunction. Thikũ ĩyo ona nĩ hakuhĩ matũre tablet na messages. But these are the days nĩ ũkwĩyarĩria wĩika. So, karibuni sana. Nyambie na Dr. Gĩkonyo. Dr. Gĩkonyo tũgeithie. Asante sana Wambui. Nĩ wega nĩ gũtwĩtaga gũkũ Inooro TV tũkaragia andũ aitũ. Na nitukenaga tondu matwiraga ni maragunĩka ni mĩario ĩrĩa twaragia no ota kawaida rĩ ureke nyambe ngithe andũ agwitũ kũrĩa gwitũ ihithe na ndĩmere kabara ga kuma ihithe thia ndũnyũ njerũ no tũrarũmĩrĩra na nĩ ndĩrĩa ciana cia ihithe atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũngĩremwo nĩ gwaka bara ĩyo rĩ mameke sure ni magaka nego tondu ni bata mũno tũbatĩrio nĩyo ya kuma hithe ndũnyũ njerũ ũmũthĩ twarie maũndũ mangĩ ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa tũngĩgunĩka na tũngĩguna andũ aitũ mũno athuri tondu athuri makunda kwarĩrio exactly na nikio ũrona ũmũthĩ tũkũbarĩria yes Dr. Karano karibu asante yes tekira gũtũgeithia mũrĩega inyuothe na arĩa me mũciĩ nĩ ndamageithia nĩ mageithĩke nĩguo ũmũthĩ no ũire ng'ombe yaku. That is the 10 years, that is, by the way, Dr. Gĩkonyo, can I tell you, tutanambĩrĩria tondu tũrĩ within the 10-year celebration span. Right now, nĩ hotete kũmũmenya inyuothe. No tũke Karen, na ngwĩre today you're not having a good day. No, guo. No, na Dr. Karano mũthĩ. Kaũndũ njũĩ kamũ-affectaga rĩ, nĩ akuaga bade nĩ amũrwaru. No, mũrwaru atigire rĩ. Atararĩkia ũhoro wake rĩ yes no mũige agĩciria tũrĩrĩkia kanyũke yes but then ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo ũrĩa twĩragwo the Johari window he maũndũ ũteũĩ but him ndahotaga gũtigĩra mũrwaru thibitarĩ he carries it overboard nĩ ũkoraga mũkayari agakwĩra he mũrwaru ndigire surgery na mũrwaru ũcio rĩ tareke hũre thimũ ucio nĩ ndagĩtarĩ mwega no gũcoka kera ntwarĩkia haha rĩ no gũcoka thibitarĩ ona thaa ici nĩ gũtagĩtukĩte hau nĩho hakoragwo na thĩna na marĩgĩtarĩ tondũ ti wĩra wa bairũ kana wa wabici atiuge rĩu nĩ ndahinga bairũ ĩyo nĩ ndainũka meciria mau ma mũndũ ũcio no nginya marĩinũka nawe no nginya ũrĩyũria ũcio ndawa ĩno tũhũthĩrire ĩkire atĩa na ũgakora nĩ ũragio nĩ maũndũ mene gũkĩra maku rĩu ũraririkana haiya that is it but ũmũthĩ nĩ tũrore athuri you're here na ndirenda gũikia ndereti kũrĩ inyuĩ mũthĩ nĩ inyuĩ mũkwaranĩria mũrĩ erĩ no ti inyuĩ erĩ twarĩria athuri aitũ no nyende kũmenya specifically all I know nĩ atĩ tũrarĩ 8.64 million agĩkũyũ nĩ tuongererekete we 13.6 around there no hita rĩngĩ no nyende kũmenya also the accurate research haha harĩ 13.6 arĩa tuongererekete no nyende kũmenya athuri nĩ igana kũrĩ agĩkũyũ tondũ acio nĩo ndĩrenda tũmwarĩrie athuri ũguo tũguo tũkĩambĩrĩria introduction rĩu hau nĩho wahĩtia tondũ rauga 13.6 ũrataraũ gĩkũyũ gĩtheri no rĩu gũkũ bũrũri ũtiti wa gĩkũyũ nĩma koguo ngĩratwĩra atĩrĩ arũme bũrũri wa Kenya nĩ igana hau nĩho tũngĩrarora tiga kũrora atĩ ndũrĩrĩ ĩmwe tondũ na ithuĩ tũkĩrigita tũtikoragwo tũkĩrigita atĩ ndũrĩrĩ ĩmwe nĩ ũkũrora mũndũ ũcio nĩ rendile nĩ warora ũcio mũmathai he mũgĩkũyũ hau he mũikamba
mũrimũ ndũĩ kavira. Right? Although nĩ harĩ mĩrimũ ya kavira. Okay? No mũrimũ ndũrĩ kavira. Harĩa twĩna thĩna nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ arũme arĩa a tene. Okay? Arũme arĩa makorwo makinyĩte acio gũtirĩ hĩndĩ ũrĩigua agĩkaya kana akiuga nĩ araturwo nĩ handũ. No rĩrĩa arĩigua nĩguo mũrĩmenya mũndũ ũyũ arĩ mũrwaru. Okay? Na he rĩrĩ harĩ arĩa anyinyi, alright? Aya maroka tũmwana tũtũ tũretwo dadi tũkũrĩtwo twĩtĩtwo dadi, tũmũndũ tũu tũtiĩ gũkirĩrĩria ũhoro. Alright? Aturwo nĩ handũ nĩ akaire. Agĩthiĩ kũngĩkorwo nĩ mũgĩekĩra mũndũ ũcio cindano nĩ akaire. Koguo hena tofauti ya athuri acio a tene na tũmwana tũtũ twa rĩu. Nĩ arĩkũ ũrenda twarĩrĩrie ũhoro wao? Othe tondũ githĩ ndũgũkĩona Dr. Gĩkonyo acio rauga makiragĩrĩria ruo nginya magakinya handũ makagwaga when it is too late, kana mũramenya kaũndũ when it is too late. Acio nginya nĩ mathũkũmĩte tondũ Agĩkũyũ tũrĩa wauga tũtikarore Agĩkũyũ, fine, and I agree tondũ tabarĩra ĩno ĩroragĩrwo nginya nĩ Nankikuyu, that's another treatment. Mĩaka-inĩ 10 atĩ nĩ twaragĩria nginya andũ matarĩ a rũthiomi rwitũ, but nĩ ũkoraga nĩ andũ mecarĩirie, but ũgakora Dr. Gĩkonyo nginya ta rĩu tũkĩambia rĩu harĩ ta maybe your age mate kana nini hanini gũkĩra na akũrũ gũgũkĩra mũndũ ena indo no ndagathiĩ thibitarĩ. Twambie hau Wambia akũrũ kũngĩrĩte aingĩ. Mweri wa kanana rwathirire, mweri 30 tũraninire mĩaka atwathomaga nao mĩaka 50 twĩ mandagĩtarĩ. Twatuĩkĩte ndagĩtarĩ mweri 30 wa kanana 1975. Iyo rĩu mĩaka 50 mweri wa August. Kũrĩa Karen ngũrĩe twĩkĩte rĩu next year Karen twĩ mĩaka 20. Kuo no tũrakũra. Na ũguo ũhoro wa athuri kwaga gũkorwo makĩrora wega maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũhoro wa ma. No tũrakaga na tarĩ rĩrĩ tarĩ rĩrĩa andũ mombĩtwo thĩinĩ wa thĩ rĩ, tiga nĩ maũndũ matũigagĩrĩra rĩ, wĩra ũrĩa mũnene andũ mahirwo nĩ Ngai nĩ wa kũgĩa ciana. Na mũndũ kũgĩa ciana na ciagimara rĩ, thĩ kana nature kana maũndũ marĩa gũkũ thĩ monaga ta warĩkia wĩra waku. Tugekĩrwo meciria ma kwĩnina ma kwĩyeheria nĩguo ũtige handũ ha mweke wa ciana ici watiga ũtige gũtũmĩra maũndũ mao. Kuo ndũgĩaga kwĩmenyerera ũrĩa tũmbĩtwo kwanja arũme, tũmbĩtwo na atĩ wakinyia ka 40-50 wĩra waku nĩweka atĩa nĩwathira. Rĩu idea atĩ ũikarage mĩaka ĩngĩ nature ndĩgũteithia. Ũngĩrũmĩra meciria ma environment ũrĩa thĩ ĩgũkwĩra we ondoka, rĩu no occupy space ya tũmbũrũ tũtũ. Koguo ndigwa na gĩthũngũ kaũndũ getagwo self preservation kana kũmenya wĩikare mĩaka mĩingĩ. Ũhoro ũcio mahĩndĩ-inĩ maitũ na nerves-inĩ citũ ti mũnene. Nĩgũkuo na mũndũ wamwĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ ũgathimwo nĩ ndagĩtarĩ. Aca mangĩona kaũndũ hatarĩ kega ũgetiga gatikoneke. No nĩ ũrombĩtwo ũkaprogramwo atĩ kau kataramenyekana gakũrĩ wehere. Koguo no mũhaka ũgĩe na wendi mũnene wa gũikara nĩguo ũikare. Tũngĩrũmĩrĩra meciria marombĩtwo na ma gũkũnina, tondũ wakinya mĩaka ĩyo na wagĩa ciana, nature tells you ondoka eherera andũ aya. Ũgĩgakinya hakwĩra mũndũ agathimwo na etĩkĩre kwanja athuri, na nĩndĩmonete maita maingĩ he hinya mũno. Niĩ ndagĩtarĩ ona ta ndĩ mũrwaru niĩ niĩ ndĩ mũrwaru atĩ thimo ngoro yakwa ĩtakĩrĩ na thĩna. Ũramenya atĩ ndũrĩ ndagĩtarĩ, no meciria makwĩra atĩ tiga gũthiĩ gũthimwo getha wehere. Ũguo no mũhaka tũhunjĩrie athuri atĩrĩrĩ, please ĩtĩkĩrai gũthiĩ gũthimwo na mwĩnyihie, mũmenye atĩ mĩrimũ tũmakorwo mĩigue nĩguo menye wĩ naguo. No tiga kwĩraga andũ nĩo ndathiĩ thibitarĩ, nĩo ndaingĩra kũu. Nĩkĩo ũrarwara tondũ thiaga, korwo nĩ wathiaga rĩ ndũngĩrarwara nĩũngĩonekanire tene. Tondũ ndika nĩ guoya kana nĩkĩ gĩtũnyitaga atĩ mũndũ akwenda gũthiĩ kũrorwo kana ena kaũndũ. Harĩ narrative Joy Agĩkũyũ mareretwo nayo ya athuri Agĩkũyũ, ngwĩciria ndwele na Agĩkũyũ tondũ wa session itũ, atĩ mũthuri ndarĩraga
muthuri ndabati kuonania weakness yake. Could that be the loss? Hihi na hihisha. Tondũ macio maũndũ ma kwĩruta. Maya ti ma kwĩruta. Mena kũu thĩinĩ, haĩndĩ-inĩ. Wĩtĩo waku nĩ niĩ ndithiaga thibitarĩ. Nĩ ndirwaraga. Na ndũrĩ mũthime. Thiĩ ũthimwo pressure. Aca ni gũtirĩ pressure niĩ. Ngĩe na pressure nĩkĩnjagĩte. Na pressure yũkaga na maũndũ marĩa marathĩnia andũ. Na mũndũ agetĩkia ũguo. Kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ kũhunjĩria andũ atĩrĩrĩ, ona akorwo nĩ ũraigua wĩ mwega biũ, mĩaka o ũrĩa ĩrathiĩ kũrĩ maũndũ marahĩtana mwĩrĩ-inĩ. O ta ngari wagũra, o ũrĩa ĩrathiĩ bara, harĩ kagera karĩtuĩka loose, harĩ karu karĩthirathira, harĩ magũrũ marĩaga mbano, harĩ bureki irĩthira. Please, tiga gweterera kinya ngari ĩkagwa mĩtware service. Okay, Dr. Karano. Rĩmwe ngwĩciria nĩ mĩrigo ĩrĩa makoragwo makuĩte. No ngũhe tũrũgano tũtatũ. He mũthuri ũmwe atũraga arehete mũtumia wake. Hĩndĩ ĩyo ndamonagĩraga Thĩka. Goka ngamwona ngarigita mama ũcio, magoka thutha mĩeri ngoka ngarigita mama ũcio. Hingo ciothe mama ũcio okaga arehetwo nũ? Nĩ mũthuri. Rĩmwe mama agĩũka e wika, arehetwo nĩ kĩmwana gĩake. Ngĩmũria mũthee kũ? Ndingĩtamenya mũthee nĩ kũgũa aragũire na arakua. Mũthuri ũyũ tuge arĩ na thĩna wa ngoro na ndaragia. No we arona atĩrĩrĩ, mama nĩwe kĩ? Mama nĩwe mũrwaru. Reke twambe tũrigite mama niĩ nĩ ndĩrĩ roro. Nĩ kwaga kũhe priority. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ena mĩrigo arakua kana mathĩna ma andũ angĩ akaga kwĩciria. Haya, he mũthuri ũngĩ nake arehaga mama ngĩmuonereria he ndũ endaga gwĩko operation ya kũgũrũ, joint. Tukĩbanga ngĩmuonereria ũũ nĩwe gwĩka operation, gwĩko atĩa. Rĩmwe makĩhũrĩra hwaĩ-inĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, twĩ thibitarĩ hana. Na nĩguo no wĩho nĩ mũthee. Ngĩthiĩ twathuthuria mũthee arĩ na tumor ya nda, right, ya kũrĩte. Na tũgĩcoka gũthuthuria nĩ ya kũrĩte na ĩgathianga. No na tũkĩmũthuthuria anjũririe kĩũria kĩmwe kĩa makĩria mũno. Anjũririe atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ mũrarigitana nĩ mũrathuthuria na nĩ mũkũrigita ũhoro ũyũ wakwa, how does that affect mama's treatment? Yani we nĩwe wĩ gĩtanda-inĩ, nĩwe wĩ gĩtanda, we ena mũrimũ terminal, no we ndareciria, we areciria mama. Okay, mũrimũ ũyũ wakwa, ũhoro ũyũ wa mama ũgũthiĩ na mbere atĩa? Kĩmĩro wa mama ti emergency, ĩyo nĩ elective. We nĩ twambe twĩke atĩa? Tũrũmbũyane na ũhoro waku. Koguo no kuona atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ta mĩrigo makoragwo makuĩte kana meciria ya andũ ao. Koguo agĩkeciria ũhoro wake, no ngara hakorire mũndũ ũngĩ ũramũrora akamwĩra atĩrĩ, we nĩ ũkwenda kũrorwo. Koguo matikoragwo meĩkĩrĩire, can we call them priorities, iria mũndũ akoragwo nacio. Ta ũrĩa mũndũ onaga mbeca ũkamenya kĩna nĩkĩo hitarĩ kĩna bata makĩria, gĩkĩ na kĩkĩ mũtire makĩra. That's number one point tũiguĩte, atĩ hitarĩ ingĩ mũtirahota kwĩmakĩra ũrĩa gũbatiĩ. Tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu tũgũthiĩ na mbere. Nĩndĩramenya ũhoro ũndũ ithira oro ũmũthĩ, koguo ndũkamakio nĩ ũguo, nĩ tũgũkorwo na part 2 na mũthenya wa rũciũ, koguo ndũgathiĩ haraya. Athuri twarĩrie ũmũthĩ, you are open, mũtwĩre nĩkĩ kĩgiragia mũthiĩ thibitarĩ, twarĩrie 22488. Akorwo hitarĩ ingĩ nĩ kũrera marĩ thĩinĩ wa digital space, tafadhali twĩkuo ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram, TikTok, oro ndũmwe na X, ona nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa YouTube. Thikũ ici nĩ tũramwĩkĩra tabarĩra YouTube, ona nginyagia thĩinĩ wa page ciothe cia Inooro TV. Tũcoke oro rĩu gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Nĩ mĩaka 10 rĩu kuma rĩrĩa gakenge ka Inooro TV gaciarirwo gũkũ mũciĩ wa Royal Media Services. Tũkoretwo nawe mwĩroreri witũ mĩaka yo 10.
niä njä tagwo Nyambura wa Kabuä ngå rehagä ra tabera ya kwä itå na Magetha Smart o må thenya wa njuma tå gä kå ngå ä ra birthday ya Inoro TV onawe mwä roreri witå no tå ragå kå ngå ä ra happy birthday Inoro TV. Inoro TV itagå kumagwo. Niä ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Na toria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Abuhi, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagĩra rũciũ rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu taoni. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Ngirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 230. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6. 9333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerera. Nyans. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities, and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Already ndina nacio ria weterire mwana ucio gwakwa mucie. Umuthi mwana ucio kurara gwakwa mucie. Utangirora wone kana gakũrĩa ge gathaka ikweruha umenya kahana ũtheri. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na ndetigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwaku mucie kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungira arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ngiku ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini.
turacokereria gicunjĩ gĩa kĩrĩ 10 years of celebration, koguo twĩna thikũ 10 iria tũtengete nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũ-review maũndũ matiganĩte. Na one topic ĩrĩa yumĩririe mũno nĩ athuri. Nĩ tũkwĩraga nĩ twĩkaga research yanyu ũrĩa mũratwarĩria marigĩtarĩ marĩa mũrenda ũguo, na no wega na bethe no wega andũ aitũ ndĩmwĩre kaũndũ. Rĩmwe nĩ nyonaga mũtira prefer marigĩtarĩ ethĩ mũno, no rĩu andũ aitũ twaga gũkũria marigĩtarĩ maya na yana ici rĩ, Dr. Ikonyo wa rũcio kauma kũ na Dr. Karanu wa rũcio kauma kũ, koguo no wega nginya tũhote kuma embrace tondũ marakĩrĩkia university nĩgetha moke matũrigite. Aya rĩu tũgĩcoka tũrarora arũme na athuri mũno, kĩrĩa kĩratũma mwage gũthiĩ thibitarĩ na kĩrĩa kĩratũma mwagaga gũkorwo atĩ mũkĩhe mbere ũguo twerwo priorities ya gũkorwo atĩ mũtireĩkĩrĩra, inyuĩ mũragĩa na empathy na andũ angĩ, no inyuĩ mũtiramba kwĩkĩrĩra harĩ ũguo mbere. Kau nĩ karũgano ga kerĩ, watũra tũrũgano tũtatũ. Rĩu ka gatatũ nĩ mũndũ ũmwe achini wa family itũ, mũthuri nĩ arĩ na cancer terminal. Na akĩrũme agĩthuthurio, akĩrigitwo, agĩtwarwo thibitarĩ ekagwo atĩa, akarigitwo, ageka atĩa, tũgĩthika mũthuri ũcio. Twamũthika within mĩeri 6 mũtumia nake tũkĩmenya ena mũrimũ, arĩ na cancer, onake thiangĩte. No hĩndĩ yothe tũrarigita mũthuri ũyũ we ndaragia, akirĩte ũguo tondũ nakĩ ena mũndũ ũngĩ, ena mũrwaru ararũmbũyana nake. Rĩu mũndũ ũcio athiĩ nĩ kwambĩrĩria kuga atĩ waithe nĩ ndĩraturwo, na andũ makĩamba kuga ngwĩciria nĩ stress ĩramũgia yake, arĩ na cancer advance. Koguo kaingĩ athuri aya tũraria ũhoro wao nĩ makoragwo na tũmĩrigo makoragwo makuĩte, na kũrĩa andũ mararora, kũrĩa andũ marũgamĩrĩire, rĩu makambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngwamba kwĩrora kana nĩ aya? Hau nĩho thĩna mũnene ũkoragwo umĩte. Good, Dr. Gikonyo. Ũrĩa nyonete mo athuri kũrĩa atumia rĩ, ona tikana ti ũhoro wa kwaga kamũnũ ya kũhota kũ-afford kana kwĩhĩra gũthondekwo. Kũrĩ na athuri aingĩ mũno marĩ na ũhoti ũcio, na no merĩhĩre, no kĩrĩa nyonaga makĩaga mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo mathaa. Nĩ akwenda ũkirĩrĩria wa gweterera atĩ one ndagĩtarĩ ndũrĩ ho, nĩ mũranjiga, na rĩu arathiĩ onathiĩ gwake mũciĩ athiĩ gũikara, either athiĩ kĩrabu aikare thĩ kana athiĩ mũciĩ erorere kaũndũ kangĩ, no gũikara haha gweterera ndagĩtarĩ ndagĩka 2 ũkũmũnogia mũno. By the way, nĩkĩo tũiga atĩrĩ, harĩ kĩũndũ kĩana kũu thĩinĩ gĩa gũgĩthũkia twakĩtwo nakĩo mahĩndĩ-inĩ, ũkĩmenyerera nĩ gĩgũkũrĩa, tondũ maũndũ maya mothe mega nĩmo ũrĩonaga ti mega. Thiĩ ũkone ndagĩtarĩ, aca rũciũ ndĩna mũcemanio wa board, rũciũ harĩa kamũgũtũ tũrathiĩ kuona, reke ndorere mathaa marĩ mega nĩ ndĩũka. Ũgatuĩka rĩu gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ rĩ, nĩkuo kwa mũico, maya mangĩ magũthiĩ board, magũthiĩ mũcemanio hana, nĩmo mena bata gwĩka atĩa. Ũrĩa atĩ mũrimũ ũcio ũkinyaga handũ macio, ũgakinya maũndũ macio ũkwendaga gũthiĩ makarema, thiĩ ũgathimwo o tene. Kũngiura mbura rĩ, nĩkuaga iburi na ndũnegenaga. Okorwo nĩ waraka mũrimũ rĩ, kuoya iburi rĩu ya ndawa ya kũmeria, ũtige gwĩtiga ũhoro ũcio, na wĩhe ũreke gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ gũtuĩke nĩ kaũndũ ka mbere ona gũkĩra maya mangĩ, tondũ kau kangĩũra ũngĩaga ũgima wa mwĩrĩ, maya mangĩ mothe ũkũbangaga rĩ nĩ mathũka. No ũyũ tũgũcokera maita maingĩ mũno, ona andũ mathomete nĩ ũkuona matirĩ na mathaa ma kuona ndagĩtarĩ, thimũ aca kũu ndagĩtarĩ ndĩrwaraga kũu, na ti mũthime. O mwaka kwanja wakinyia mĩaka 50 gũthimwo o mwaka kwĩ bata mũno, tondũ nĩ gũbura mũndũ aikare na akĩmenya mwĩrĩ ũrĩa ũhana, akohe kaũndũ gagathondekwo mbere, akohe pressure ĩgathondekwo, na pressure mũndirikani kũnyua ndawa hingo ciothe, tondũ pressure ti mũrimũ ũngĩte na kũu nja, nĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũhana. Akwĩra mũrimũ wa cukari, please ĩka tu exercise, thiĩ na magũrũ maita maingĩ, ĩka maũndũ ma moko, nyua ndawa, rora mĩrĩre. Akorwo nĩ wakinya 50 nawe mũthuri, thiĩ ũthimwo prostate, tondũ nĩ ũka ndagĩtarĩ kathira thiaga wega, mũrimũ wa cancer wa prostate ũkaga na gũthiĩ kahinda ũru, no ũkore mwĩrĩ ndũraũigua, ũkaũigua rĩrĩa wathire wakinya mahĩndĩ-inĩ, wambia gũtũrĩra mahĩndĩ,
obia kuigua kundu kungi mirimu ya kana no ha mirimu ya cancer ya nda kana ya colon no kure na turamenya wakinya miaka 45 50 please itikira guthimwo na ukarorwo na ukarumirira mwaka ucio no cio tondu wakinya miaka 50 ire wikara na mbere ti ya bahati ni ya mubango niguo ubange guikara no rorwo no nywe dawa no rumirire no tiga guikara utagwika to exercise guthia na maguru gwika to exercise mwiri ukamenyana no huthie mwiri na mirire na ndukananywe thigara ucio ni zero no thigara no adagi oge matinyuaga thikũ ici we mũthenya anyua thigara rĩ ena kaũndũ tigana nake na njohi kanyuo imenyereirwo no kerora tondu mĩrĩ ĩno nĩ kwenda maintenance ota ngari yaku atĩ tũngĩũka raini-inĩ ũkore mũthuri wa rika rĩa Wambui ona ndũngĩtindanĩra ũkũndiga raini-inĩ no for example ũgĩkora patient mũthuri wa rika rĩa Dr. Gikonyo na ihenya ũgũtiga ũrĩa ũgwĩkaga wambe ũmũcugurĩkĩre. Why is that? Tone akura. Athuri acio kuri athuri arika rimwe matakayaga koguo agigoka ni ukumenya ucio na murimu. Now how roga ati andu aya ni turenda mathie thibitari gucia hau ni twora hanini ndu muthuri ucio ucio ndarithi gwitwa ndegwitwara na ndegucaria health ona ni ndaririkana maita maria thiite thibitari tini nditwarite ni gutwaru ni kwiro njiragwo atiri we ni ndrona ni urahuma muno hindi yo ndari ona hindi ya covid ni kwiro nderirwo ni mama kiro atiri mundu ni ki urahuma ni ndirahuma hihi we ni urahuma tareke twiteng'ania akurore ona ni wira ndathiaga nuona ni andu akwa nio manjira atiriri abotigane na wira ucio uka tuthio karoro you see so athuri aturaria uhoro wao acio athomu acio makinyite acio mena indo ni hinya auge atiriri niegwitwara thibitari no ni ari mutumia niguo ni ari mwiritu ni ari mwanake acio nio magirwo gukorwo makirora muthuri ucio makuga atiriri baba uguo urathie tiguo thiaga and there you are he point nyambiririe nayo na thikũ icio gikora Dr. Gikonyo reheirwo patient muthuri thibitari ri hitarĩngĩ tukiuge rĩmwe nĩ ũgũgĩkora mũciĩ ũmwe ciana ciothe nĩ iritu and hau tũtingĩgĩtuĩra mũndũ but warora atwarwo tondũ nĩ ũmwe ka history rĩ nĩ ũkũmenya ũũ nĩ arĩ anake erĩ na no korwo matirĩ nja wa bũrũri kana matirĩ thambizi na nĩ arĩ tuge tarĩngĩ mũirĩtu ũmwe ũrakora thikũ ici airĩtu nĩo mararora maithe na makamarehaga nginya thibitari whereas nginya ũngĩrora ũndũire rĩ mweragwo atĩa toguo Dr. Karano arauga atĩ ithuĩ twatigwo andũ a mũthuri ũyũ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũmũrora what is happening the reverse roles reverse iyo riu kau nĩ gathĩna kangĩ na nĩ gathĩna ka boy child ndagĩtarĩ inyuĩ mũgĩthoma medicine airĩtu marĩ igana kĩrathi kĩanyu marĩ African girls kĩrathi gitu kĩa airĩtu arĩa marĩ airũ marĩ mũgwanja 7 na kĩrathi mwarĩ igana doc kĩrathi na kĩrathi andũ 70 no ndatara airĩtu arĩa marĩ agĩkũyũ arĩa marĩ andũ airũ koguo no igua nĩ kwĩra airĩtu aya mũgwanja ithuĩ twarĩ less than igana rĩmwe na airĩtu marĩ 15 okay ũmũthĩ warora kĩrathi kĩu kĩa medicine ũgũkora atĩrĩrĩ airĩtu nĩ 6 harĩ 10 na anake nĩ 4 harĩ 10 nona ratio nĩ cenjetie makiri ũguo magĩthiĩ kũrĩkia arĩa mekũrĩkia anake acio matirarĩkia nĩ anyinyi mararĩkia nĩ onire kabata nĩ onire kawĩra nĩ onire kabiacara ha nĩ akundire kanyamũ okay no airĩtu aya mena kĩ mena focus he hĩndĩ ndathiĩte bengi ndathiĩ bengi kĩhingũrĩro kĩhingo nĩ mũthigari mũndũrũme ngĩthiĩ counter ndarĩ na gathĩna ni mama warĩho ngĩmera atĩrĩrĩ gathĩna gaka niĩ ndirenda ũcoti njaria mũnene waku aicaria supervisor ni mama ayũka kĩnje ndagĩtarĩ nĩ kĩ wega kĩo haha gĩcia nĩ tũkwenda tuone rĩrĩ assistant manager agĩthiĩ agĩta assistant manager mama okay haya mama ũcio akĩnjĩra nĩ ũhoro wa manager mama ũngĩ makĩndũma regional center
ngikora mama ũngĩ ũrĩa warĩ mũnene hau no CEO mũndũrũme Niguo. na watchman Eh. no akĩona Yes. aya ũngĩ othe nĩ atumia koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Question mark. arũme meha Good. Alright, Tashokia man, o we tashokia matirathoma. tutanatwara kwĩ Dr. matirathoma Konyo. njohi nĩ manyitire na as a society tura focus on the girl child nĩ twariganĩirwo ũhoro wa kĩ Wa boy child koguo mũthuri ũcio ena ciana 10 atatwana nĩ anake no anake acio we ũrie kormarĩ njohi-inĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũrire kĩ kabaciara airĩtu aya nĩo marathoma nĩo maranyita mawĩra na nĩo mekũhota kũnyitĩrĩra kĩ aciari acio koguo hau ũkũrĩtie ũrarigwo nĩkĩ airĩtu nĩo mararehe aciari na ti anake tondũ wa kĩ aya matirathoma kĩrathi kĩu gĩa ndagĩtarĩ nona nĩ gĩacenjirie rĩu very soon nĩ ũrĩona atĩrĩrĩ marĩ graduate rĩmwe na ndũkona na mũndũrũme ona ũmwe kĩrathi kĩu tarĩu ona tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno rĩ Dr. Gikonyo no nyende kũigua woni waku on the same line nĩ ngũririkana it was very hard to find a female doctor ona thaa ici tũgĩcaria arĩa mũgũka twambanĩrĩirie na inyuĩ rĩ by the apart from Dr. Susan Hinga, Dr. Emma Karari, maybe ugo Dr. Jane Mashira wakoraga ni anini muno. True to it, and I remember Dr. Sali waturehire podiatrist. But right now, out of marigitari maria maroka na marenda gukata barira-ini ni airetu, like imekuwa kana ni atumia. So like ne girl child to empower te ro ugai, is it on the right track? Ni turahitia kana ni atia ndagitari itondo gukinyiria ati wambu-ini ni ngurehe baba thibitari na ndi muiretu you know kana no tuge ni big brother wakwa ndamutiga muciri nini ndirarehe baba thibitari ni ona kabani mami ngiratwara but now nginya ni baba ndiroya ndware thibitari. What is happening? Nĩ rĩrĩ he hĩndĩ yetagwo rĩrĩ hĩndĩ ya Wangũ Makeri nĩ tũcokete ho au nĩho tũracoka na handu ndakundi ndagitari ndwanyo ndiro nditire mbara ico twaroragira muthako nawe aria waikarite ndari handu iguru then gukiuma ndio waumire ate ndugite ni gukugeithia yeah koguo nĩho tũracoka. So the girl child has been empowered, the boy child is not. Nĩ twariganĩirwo nĩ the boy child. Koguo haha this boy who needs that ego, that status ndĩrĩ ho twamwĩrire ego nĩ kĩndũ kĩũru, okay, tukimwira tukiriganirwo akiuga we nĩarenda gũcaria kawĩra gĩthomo nĩ atigane nakĩo. Alright, nĩwe wakoragwo na mĩgũnda tiwe ũkoragwo na mĩgũnda, nĩwe waragia mũciĩ tiwe waragia rĩu. Alright, all of a sudden culture gaka tũrakarera na tũrakanenehia gakĩmũhĩtũka na akĩũrĩra hau. Rĩu no akĩona rĩu twacoka kũ haria narĩa ha Wangũ Makeri haya ndogwĩciria no he handũ ma neglected responsibilities gatũma magwĩrwo nĩ mĩtĩ ĩtarĩ yao. How many single mothers do we have in the country, not even in Kikuyu land alone? Now how ha single mothers neho hari nginya kũrĩa wĩkwa Muslim it is not allowed, it is still happening. Yes, rĩu how ha single mothers neho rĩu niĩ ngũmĩrora from a different perspective. That's okay. Single mother ũcio ena boy child. Boy child ĩyo who is the role model? Maybe mommy. Exactly. But maybe go to the first born mwanake. Where is the boy child getting the male mentor? Nagetha mwire atiriri we nwagirwo ni gwiko na we na responsibility cia hano na githomo giki no kinyonyite ndari na ki ndari na mente yo. Right, we arara atiri mamiekaga atia. Right, mamieka ni arara mojwire na keke gara mojwire ni araturo midira na ni keke ke midira. Come to think about it, yes. So where is the male mentor for that child? Dr. Gikonyo tuteithie no ririkane tutiumite ndereti-inĩ nikio njugire mũthĩ nĩ round table no ririkane within these 10 days we have a soft talk ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa maratu affect. Dr. Gikonyo, it is well. Producer aragwĩta Dr. Karanja rĩu ndiramũririkane nĩ Dr. Gikonyo but it is well. So wangĩcine tũmanjũre hanini tũkwamba tũthiĩ breki nigetha tuhote guka tucokererie na tucokererie Dr. Gikonyo niyo kwerera uguo mwiroreri ndugathie haraya turacoka oro riu. Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na rĩu nĩ mĩaka 10 kuma twambĩrĩria kũnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Inoro TV.
niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura na ndĩ mũmemerekia o ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa mohoro gũkũ kwa Inoro TV. Amũkĩra ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa Inoro TV. Happy birthday Inoro TV. Inoro FM na View sasa tunakuletea road show moto ya Jipange na View sasa mashinani tarehe 29 Oktoba hadi Jumamosi tarehe mosi mwezi wa 11. Ni burudani moto huku ukipata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 31 tutakuwa Kiriaini, Irima, Keirathe, Rwathia, Kagema, Gakera, Kanyenyaine, Kerure, Githabo, Kahatia, Gatuya, Kaga, Gashosho, Karega, Marume na Kagodoine. Jumamosi tarehe mosi tutapitia Maragwa, Kaharate, Kirere, Kigumo, Rwathia, Kagema, Gakera, Kagari, Makoboki, Dakaine, Gatora, Shomo, Ruegetha, Kirwara na Gatonyo. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Watangazaji wa Inoro FM pia watajaja huku wakiongozwa na Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Moshwe, Karibu Mokorino, Jonato Gekonyore, Kemiti wa Getao na Vincent Atea na Obachi Machoka. Ni Jipange na View sasa mashinani na Inoro FM. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kwegera ikarana nie tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*279#. Chief arahikia sona heni oguo gutigirira ni ndamenya boyfriend ya Sonam ona gothi atia no hiki ucio mabangite nani tia no nguthukia weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV.
welcome back mwiroreri gicunji gya gatatu muthi turi na thiko 10 iria turathii na mbere na miario itari mirito, you know, the soft talk nigetha tuhote kurora 10 year celebration cia Inoro TV. Umuthi turarumbuia thuri aria mekirwo research makoneka matithiaga thibitari tene. Twina discussion iyo ri niyo irathii igathii handu guo nigetha tugerie kwenjira maundu maya maumite ha ugathie ugakora nginya ni yakinya family-ini ni yakinya maundu-ini social macio mothe nimo turarora hwaini. Dr. Karano ni aheanite woni wake fio na ni wega era-ini ni riagirire. Dr. Gikonyo turorere muthuri mukuruga yo tunie kugaya la ya topic ya boy child wa boy ne topic nene muno sana tondu uria the ethia ikigarurukaga ri ni garurukite muno tondu na miaka ya hau kabere-ini miaka igana mithiru kana hau mbere-ini uguo ri the ino yari wira wa mwanake wari wira wa hinya wa mwiri na mwanake amenyekanaga ni uria kiuga giake kihana ni ati angihota kuruta wira no the ni athirire ya andu a kuruta wira wa moko na moko ni maragabata tondu gwatikire wira ni waki wa meciria na wakinya meciria-ini ri airitu kana atumia makoragwo mena hinya ucio wa meciria tondu kuma kiambirire gia thi ri riria thi yakoragwo iri ya andu a moko atumia matingiacindana na arume tondu wira ni wa moko no ni makuri makihota kugia na wira wa meciria koguo uria thi yakurire na uria twitaga etagwo evolution atumia ni makurire na laini ya meciria to matia na hinya wa moko na kura andu maikana kugira kaini tuge iraitagwo na githungu jago time ria twari in the jago mutumia utari na hakiri njega ndangihota guikara kuu tondu makamenya kimundu giki ahikia na hinya uri no kukirethi gutema miti na ukirere indo mucii no ukirinyita thia no ukirithija no ukiririma no makagia na meciria ma ku control kimundu kiu kwa aitu mari ogiri nio mathire magituika by evolution magituika nio magukorwo mari kuo na kutene andu maikara mititu-ini ri muiritu ndanga survive ku tigana ni akuria na maundu maigana meri either akorwo ari mugi muno kwenda kunyita kimundu gikona kugitwara njira ya kwenda gutwarwo kana akorwo ari muthaka muno ena weapons igire yo ne na icio ci intelligence and beauty kati kuguti twara ndagai ndu we no agitwarira dia no maita magito pagitwarane ina jago ku wako mutumia mugi na meciria no kumanage andu acio mago ku protect no riu uria arume makurire na hinya wa mwiri ri na gwikora kuhota gwika ri riu maundu macio ma physical kana mahinya mathiru riu na tomaka waku muci wenda ka undu wina kamacini ugitukirwo ni ngari bara wa mbui ndungimaka akwenda kuhingura kamukebe mucii ri tomaka uhingure ni kuri kana opena kungu maundu ma kuruta mahinya wa mwiri maranyiha riu ni meciria nikora ayitu magituga at par tura competition kuchida twachida na meciria ri nimukuiganana tondu ndumukiritie muno tento makiragia hinya no hinya riu na bara yutiragwo na hinya riu ona bara uthie bara ine riu tendo marathie bara ine kurwa riu iraruho na IT kanya mugatumwa kuhura uri gwa kunyumba kuona makamuthome na mushida na iritu nikoro na iritu makigira ona uga takatara ya gweta ati medical school urothi graduation by the way urole aria mara graduate kirathi kiu na to medicine no ro madagitari aizu maikite muno na tina uru tondu riu kuria huno horo wa uchidana hotigaire no ameciria kuko tutikariga no mwana kio kana twara gatene ri twara mwanake macio ma muiritu macio ma thiru
ona maretwa no macenjetie no kwera mana kiriwa to Wanjiru we Wanjiku no agikuyu to haitanirie hau kaundu tondu riri my grandfather ri ana tumie kumena ucio umwe gutere uti muiritu oragira kuga ati ndanahika wa riu takara no to ena indo ri ko ni uri kuithite ne ri agira tumia acio atano so fanega na ndagitari ongerora my great grandfather ari na atumia 30 right 30 nake kĩgũnda gĩake kĩarĩ ĩka 6,000 tondũ acio atumia na ciana ciao nĩo mararĩma kĩgũnda kĩu mũthũngũ agĩũka na kĩndũ gĩetagwo heart tax nĩ kuga o ka heart nĩ kararĩhio tax okay koguo his son my great grandfather we ndarĩ na atumia 30 acio arĩ na atumia 3 ndangĩahotanire na 30 na kamũgũnda gakĩnyiha so nona maundu ni macenjirie kiria atumia andu acio ahire makinya hau ri umwe ndu cio wa ndagitari agweta wa migunda ni kwenda kurimwo hihi Dr. Karano no the kejigo ni waku apart from maybe the family unit hari maundu magionete mara affect mirigitere ya thuri dawa ki kwitikiro guthi vitari kana ki riu hau ha culture tukanite ni thina tondu mundurume ucio iyo ni njamba njamba ndiguthii kae uyu ni ndiraturwo ni ndinahana ndina kihi ni kuumiriria uhoro ucio now aria magirwo gukorwo makimurora alright ni atumia acio mahikitio one alright kana iritu ake kana anake ake nio magirwo kumena ati baba uria ndona ugithii umuthi tiguo uthiaga iro uria ndiraigwo kiaria tiguo urere kiro icio ndrona wina cio tiwe ukatuthii ukono so ithu family ni ithu marigitari ao mbere family nio magirwo gukorwo makinuta uhoro ucio na maybe ndagitari ucio ni ukwira athuri aria ngoroto ngirigitai moka maikara hau kaingi maikara na mutumia na muthuri akwira ni no ndera ndura mutumia ucio akugai ndeno imuturite kahinda karaihu muno ni kuhithara hitha ona ndararirikana even akoga we ni ukuririkana muthenya muna wekiri ora ukiria kiria uyika atia gathuti gaka gatirakuigana urekiri ona nona muthia ko kweli nima alright mundu ure wina history no ni mutumia okay koguo nikio ndarakwira atiriri athuri aya ona tungitiga tukimera atiriri thie ni thibita matiguthie no aya mama biurukiirie aria menao acio nio mena uhoro I'll use two examples that are very public na cirangenirie muno na ndiracitumira tondu ni matuhete rutha ti kindu mangitucu to ningi haho menya nitukorwo turigicirio ni mawatho maingi muno ma both media and both ma medical ni nguririkana recently niturateire one of our very greatest leaders Honorable Raila Odinga na ndirathomaga maundu mao ma the Luo culture kuratuikaga atiriri the last born daughter responsibility yake koragwo ni kurora baba nake the last born son akoragwo responsibility yake ni kurora nyina to the last moment and to the last minute niguririkana baba wa mubunge witu Kimani wa Icung'wa arakomete inio hospital Dr. Gikonyo na niguririkana akiuga atiriri ati akinyire handu akiuga ati arenda gitanda kia mama kireho haha next tondu netigirite shindano muno koguo nigetha ndakoneta nase kuingira rungu muthece shindano mistakenly na kuratuika ati nginya nigetha thii thibitari yoire tari battalion ni marona fiu ni ahotekire nowe ni aregire guthi thibitari nginya gukoma ni thina nginya hindi mwake discharge ndahetwo rutha but mamukoraga parking weugire ni ndanoga ona itarakio na kindu ona itarakio no ndu na ni anogire akiingira ngari akiinduka ana ugurithia atiriri uguo etaragweta reke ithuĩ turona ati athuri acio matirarora wega rĩ ithuĩ ciana ciao reke tumarore na tumaringĩrĩrie meke atia moke mathibitarĩ-inĩ na ona utumarĩrie tondu no marathikĩrĩria thiĩ athuri mũgathimwo mĩrimũ ndĩthuraga mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara na ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ no tũrĩrwara ona nĩ njĩkagwo thiaga kũrĩa keri nĩmakinya atĩrĩrĩ ngamenya nĩ ngwenda gũthimwo haiya ndagĩtarĩ tũgũthimĩre nĩthuĩ tũkutagĩra wĩra ngamenya nĩ ndĩ ũka gũthimwo tondũ ndaga gũthimwo rĩ
ndirakoma gatanda karĩa ona nĩ mũrĩthambagia atĩ kĩu ndĩretĩa atĩ ndingĩthimwo nĩ andũ aya nyinyi rĩrĩa ndĩrwara ndũrĩ na ndũrĩ na ũngĩthura koguo ona hĩndĩ ũraigua wega rĩ wĩnyihie thiĩ ũthimwo na wĩkwo maũndũ mothe akwa endoscopy colonoscopy tiga gwĩtigĩra ti we ndũngĩrwara niĩ ndĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara. Good. Dr. Karano ngũrie kĩũria ngũkũingĩra hanini wĩ ndagĩtarĩ ũguo rĩmwe nĩ wĩheaga leave ũgathiĩ ũgathimwo gũkĩra kũrigitana? Kaingĩ ngĩthiĩ gũthimwo hena gĩtũmi no nginya akorwo na gĩtũmi koguo ũhoro ũcio tũroga check up nĩ andũ akwa manjĩra mũndũ ũyũ tũrona wĩna gathĩna haha. Rĩu ngũrie Dr. Karano rĩ o mwaka wakinya mĩaka 40 hĩndĩ ciothe tũgĩkwĩra rĩkĩrĩria tabarĩra cio ũrĩa Dr. Gĩkonyo arĩkagia nĩ njũĩ yaku rĩ andũ meko colonoscopy mwakinya mĩaka 40 nĩ wega oro mwaka ũgatigĩrĩra wĩna endoscopy wĩrĩga gwĩkũri twambie harĩ nĩgetha nake Dr. Gĩkonyo atwĩre atĩrĩrĩ pressure thiaga maita maingĩ. Niĩ ta rĩu endoscopy nĩ ndekirwo ta mĩeri 6 mĩthiru no gĩtũmi nĩ mũmero wahinganĩte. Alright. Na nĩ andũ akwa metanire magĩta ndagĩtarĩ makĩmera mũndũ ena gathĩna tokorore tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mũmero wĩkĩte ũhinganĩte koguo nĩkĩo ndĩrarĩrĩria athuri acio nĩ hakoragwo na ũgĩthiĩ ndigĩũka nĩ ndenda kũrigitwo kana ndenda gũthuthurio no nĩ ngwĩrwo nĩ andũ akwa atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ haha hena gathĩna. Ona ũrĩa twĩraga kinyozi hakinyũĩ kana kinyothi ndenjaga rĩ we mwene wĩ ndagĩtarĩ ndũkũhota kũigua he kaũndũ na mũmero ũguo ume wĩtware. Wambui athuri a ndĩra ihoro wao rĩ nĩ aya niĩ nĩ njikagĩra thibitarĩ no ũrore rekondi cia kera thibitarĩ kana ũrie nurses cia marĩ kũu niĩ thiaga mera rĩu ndakinyia mĩaka ĩrĩa ndĩrarĩka ĩno ndĩgĩte gwĩkwo last year na nĩ yakinya rĩu rũciũ ndĩ thibitarĩ mũke mũthime na thimwo na njĩkwo indo cio na icio ndataraga colonoscopy endoscopy o kũu thibitarĩ no manjĩkaga koguo ngĩyũria ũgĩrora bairo yakwa nĩ ũmĩkora nĩ ũkũĩkora bairo yakwa thibitarĩ nĩguo rĩrĩa ndekirwo endoscopy na ndahirwo na rũciũ nĩ ngathecwo cindano ya flu vaccine ndirikanio nĩ sister ũmũthĩ tondũ ndagĩtarĩ yaku nĩ ya rũciũ na nĩ kwĩrora na ngatua niĩ nĩ ngwĩrora ndigweterera na acio tũthondekaga nao no makũndora ndagĩtarĩ twĩ nao no mandoraga na ndakoma no marĩnjĩka endoscopy no marĩnjĩka colonoscopy matikũigua nĩ boss witũ nĩ mũndũ meraga ndĩ boss rĩu ndĩraigua wega rĩrĩa ndĩrwara ngome gatanda karĩa ona ndiga gũthimwo ona gũthambio nyĩ mũrĩthambagia ndĩmwĩre tene ndũgakinya hau mũtige kwenda ũndũ mũnene nĩguo no he kategori ya athuri mategũthiĩ acio rĩu ndĩrorwo ta kĩ atumia ao na andũ ao rĩu acio nĩo mekwenda nyita mũndũ waku ũmũtware thibitarĩ nyita mũndũ waku ũmwĩre atĩrĩrĩ we nĩ ũkwenda gwĩkwo endoscopy na nĩ ũkwenda gwĩkwo colonoscopy tondũ kũrĩ athuri mategwĩtwara we mũthuri ingĩ koguo aragweta rĩ nĩ bata ciana cia athuri acio na atumia acio kuwa mũthuri ũcio tarenda gũka tureherei koguo tutige kwa assume atĩ my daughter I'm not supposed to do this I'm a son ndibatiĩ kũhutia baba tweherie those cultural wake akũmũhutia rĩ arĩkĩrwara mũthondeka kũu nyũmba mwandĩkagĩre andũ kũrora kana agwe rĩmwe mũtige tĩrĩa agwe atĩ ndithiaga thibitarĩ acio marathiaga thibitarĩ rĩ wambui nĩo maragwa nĩguo na no nyende tũtanarĩkie tabarĩra mũtwĩre atĩrĩrĩ fine nĩ tũrageria kwenjera maũndũ maya nĩ ndĩraigua family no tũracokererwo thaa ici twambe tweherie ũhoro wa mwanake mũirĩtu tũkarora athuri aitũ ababa aitũ uncles aitũ brothers sons na othe aya rĩu no nyende mũtwĩre atĩrĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ tũkĩarĩria mũthuri ũtarĩ mũgĩkũyũ mũkwenda athimagwo kũringana na mĩaka kũringana na all that nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũngĩenda marorwo ta ũrĩa atumia twĩragwo atĩrĩrĩ at least in 3 years time span rorwo pap smear every year thiĩ ũrorwo nyondo every k ũguo athuri nĩ maũndũ marĩkũ Dr. Karano ũmambĩtie tondũ we kwanja colonoscopy ya mũico ndiũ wĩrĩga gwĩkari he screening yendaga gwĩkwo so nĩ tũrenda kũnyita mĩrimũ ĩno tene he mũthuri wetagwo Ronald Reagan arĩ president wa America na mũthuri ũcio nĩ arĩ na mũrimũ wa mara wendaga kũhana cancer no ndwakinyĩte cancer na nĩ arigitwo na mũrimũ ũcio ũgĩthira so mĩrimũ ĩno tũrenda kũmĩrigita hau kana kũmĩnyita hau ĩtarĩ ĩrakinya harĩa
turamita cancer twanyita kindu tureta dysplasia kana abnormal cells hau niho turenda kunyitira na horo ucio ndunginyita ni ndwa dalili murimu ucio kiambia nduri dalili ucio wendaga kunyitwo kindu kireto screening. So screening nyingi ni ukwenda witwo endoscopy, ni ukwenda witwo colonoscopy, he thakame ithimagwo ya prostate, he thakame ithimagwo ya tumor markers, ndagitari gikonyo na andu ake ECG na echo icio ni ikwenda iroro. So screening ni ta whole body screen no nacio ni reke ni duration one hari imwe ciikagwo frequently hari imwe ciendekaga makiria especially korwo kwina kindu twitaga family history. Kwikorwo kwanyu kuri mundu wananyitwo na murimu wa cancer ya mara ni ukwenda uthuthurio. Kwikorwo kwi mundu wananyitwo na cancer ya gitathira ni ukwenda uthuthurio. Kwikorwo ni kuri prostate cancer kana breast cancer ni mukwenda gwikatia uthuthurio. So all those nicio tureta red flags. Noro screening ye gukuringana na thibitari iyo rathie uhoti wa thibitari no uhoti waku wiko screening iyo. Ko screening iyo ti kororo ati wina gathina ni kunyita thina utari urambiriria. Ithui twi thirikari-ini reke tuone ati maundu macio no mekwo hari andu aya othe na njira ikuhoteka. Oni kuga atiriri ke tubange tuone ati maundu macio ma kurora andu aya ri mirimu turaria andu mauke machekwo ri ni ikuhoteka ubeca-ini tondu kimwe kiagire andu acio moke ni indo icio ci goro na ni ci goro na ci goro tondu riri no mibango tungibanga tuge ati andu mabũrũri mangĩ na kũu nja rĩ andũ mahũragwo thimũ nĩ thirikari makĩrwo atĩ we no wakinya stage ya gũthiĩ gwĩkwo test ya mammogram ya kũrorwo nyondo kana ũthiĩ ũheo vaccine ya mũthemba ũũ ke tũrore andũ aitũ na tũnyihie maũndũ maya tũthondeke na njĩra ya atĩ maũndũ maya tũrenda andũ mekwo no monekane twĩkĩre ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ ũheo hau mbere atĩ nĩ ũndũ wĩ bata tondũ utonga wa bũrũri uringanaga na ũrĩa andũ mena afya njega na gũthima mĩrimũ ĩno mbere ĩtanatherema makĩria nĩ kũhonokia mbia na maũndũ maya tũratũma andũ magĩkwo na kũu nja reke ithuĩ twĩ ta society tũmarehe gũkũ makuhĩrĩria andũ tondũ no mareheke andũ arĩa marathondeka maũndũ ma gũthondeka mĩikarĩre ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahotithio ni society na thirikari kuruta maũndũ macio nĩguo akorwo wambui kana ena thibitari handũ arathondeka andũ ke tũmũteithĩrĩrie akorwo macini icio nĩ tũmĩake bata witũ wa thibitari ĩyo yake rĩ na wahota kuongerera tondũ thibitari rĩ na nĩ ũhoro wa marĩ ti ũhoro wa atĩ getha KRA one wa kũgera igoti ĩyo tiyo namba ĩmwe nĩ ũrĩa andũ acio mena maũndũ ma thibitari marateithia andũ acio nĩguo maũndũ macio ma thibitari makũre andũ mahote gũka kuonwo kũu matagũthiĩ na kũu nja na mahote kũrĩha mbeca nyingĩ na tũnyihie marĩhi ma maũndũ ma ũrigitani nĩguo mahote gũkinyĩrĩka nĩ andũ aingĩ nĩguo tũigaga atĩ andũ nĩ makwenda mekwo colonoscopy kana endoscopy rĩ kana gũthimwo ũhoro wa prostate kana ya nyondo kana kĩrĩa maũndũ macio rĩ makorwo magĩkinyĩrĩka nĩ andũ acio tondũ marĩhi macio nĩ mageka atĩa mategwĩtigĩra na thibitari cia thirikari nĩ nyingĩ no ithondekwo ina wĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti magakinyaga kũu nĩ magathondekwo. Yes. Wow, thank you. Nĩ mahinda mathira na magĩthira ti kuga atĩ nĩ twarĩkia no twende kũgĩa na part 2 ya ũhoro ũyũ na mũno makĩria tũgĩfocus athuri kana arũme tondũ nĩ muga maita maingĩ nĩ tũroraga atumia na ciana na airĩtu mũno koguo no inyuĩ mũtitiganĩirio. So thank you Dr. Karano, thank you Dr. Gikonyo na nginyagia mũthenya wa rũciũ tũtiganĩre hau ũguo. Athuri ĩtĩkĩrai kũkĩra mũrorwo thaa ici twerwo tũtige kũrora atĩ mama atĩ mũirĩtu hapana, ni kila mtu kwa familia angalie baba yake na kana nginya ithuĩ nĩ ithuĩ marĩgĩtarĩ a mbere athuri aya nĩgetha tũmateithie gũthiĩ kũcaria ũrigitani mwega. Bye bye.